Nĩ ndumwĩra arĩ kuo mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua akorwo magicoka na thutha kĩmĩaka na gũthũngũtha ũrĩa mathũngũthaga marĩ airĩtu. Ikeno gĩkĩ kiumanĩte na ũmenyo atĩ mwaka ũyũ wothe nĩ arũmbũiye harĩ ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mubunge wao kũmarĩhĩra marĩhi ma NHIF. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kaunti ciothe bũrũri-inĩ ikoretwo igĩthingata andũ meyandĩkithie na NHIF ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtũgĩria gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe gĩa thirikari ya Jubilee. Nĩ tũrĩcemanagia o mwaka harĩ kĩndũ gĩtagwo International Widows Day. Atĩ nĩ mũthenya wa atumia akĩ ndigwa. Nĩ ngwĩbanga tũgeragie tũgacemania tukaranĩria na nĩ ndona nĩ mwendete kũina mũno. Atumia ndigwa arĩa nao mateithĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ morĩtio makayagĩrĩria magũmĩrwo nĩ mathĩna nĩguo mateithĩke handũ ha kũreka ihoru rĩmatorie. Mũtikaneire, mũtikanemene, no mwokĩra ũkĩra Ngai thengio mũthuri wakwa. Ũmũthĩ nĩ ũramenya kĩrĩa tũkũrĩa, ũmũthĩ nĩ ũramenya kĩrĩa tũkũnyua, ũmũthĩ nĩ ũramenya ciana ciakwa ũrĩa cigũikara. Kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na andũ akũrũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 70 makiria ngiri 15 na thirikari yugĩte othe nĩ mekwandĩkithio nĩguo mamũkagĩre kĩgĩna gĩa akũrũ kĩa o mweri. Kama kunao wachache ambao wamehitimu hiyo miaka na hawajakuwa registered, tunaomba tu msubiri kidogo, hiyo program haijakwisha, itarudi. Labda mwaka ujao tutaanza round nyingine ya kuwa register wale ambao wamehitimu hiyo miaka. Itanya rĩa thirikari rĩa kũria andũ meyandĩkithie na NHIF nĩ gũtigĩrĩra andũ aingĩ torĩa kũngĩhotekeka nĩ meyandĩkithia na kũmahoroheria mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ.